Nä rå cinä rwega må no twacemania haha gä korwo nä hä ndä wahingå rä ra karavation yaku thä inä wa ndereti itå ya cararå nä ho tå renda kå ingä ra Kameme TV må thängi wa rå rä rä å nä mwaka å mwe kuma hä ndä ä rä a twahingå rire Kameme TV nä mwaka å mwe na thikå ä mwe na nä mwaka å mwe ng'a å må thä kuma hä ndä ä rä a twanjä rä irie tabarä ra ä no yarä kä ratha tågacokeria ngatho må no nä gå thiä na mbere na gå korwo å nyitanä ire na ithuä twä haha twä na Madam Dorcas kuma kå rä a mwena wa Juja tuna Madam Chania kuma kuria mwena wa Thika na twina Mheshimiwa Faith Gitau mami mwega mami mwega kuma kuria mwena wa Nyandarua we nowe mugeni guku thiini wa tabarĩra ĩno yarĩ kĩratha karibu sana asante nĩ tũranĩria na rũcinĩ rũrũ na tũrenda kwarĩrĩria maũndũ marĩa marakĩhanĩka thiini wa bũrũri gatheti ya People Daily kamũira tũingĩrĩte ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ arekire atĩrĩrĩ nĩ aracainire mbeca cia county cikorwo cikinengeranwo no kamwira tukinyite hau ri gatheti ya People Daily karatathi ka namba 7 ina kaundu karia kamwe ka maria tugaga ni hot button issues limit presidential tenure to boost inclusivity MPs told eno ni mendekithia mage kundikira eta Global Peace Foundation aria maugite ati mutongoria wa bururi president agirire gukorwo akietha na miaka 7 na arikia hau akeherera giturwa kiu na tugathie na mbere ni tondu wa maundu maria makoragwo makionekana andu aya mararagia hindi ria marathiete na undu mwe ri makauga atiriri ni twagire gukorwo na rotational presidency nigetha gutigagituike ati no community imwe kana igiri ciragitongoria bururi o maraugirio hindi ria marathiete mbere ya committee ya national cohesion and equal opportunities area ikoragwo kuria bunge itongoretio ni uria wari mubunge wa Starehe Maina wa Kamanda inyu ni mukuona ta mendekithia macio mara make sense tukoragwo twina president agathie miaka 7 arikia miaka 7 akeherera giturwa kiu na tukoragwo twina rotational presidents ogorwo ni mugikuyu wi hau riu ta Uhuru ndio gitugekira mukarijini kana mubaruhia tugekira gutire niguo kurerikana tondu rotational igugikwo atia niguo reke kwire gwikira gutire ndi kungiuka tondu hindi ciothe ni guthurana andu mathuranaga no ria wathurwo kana wi wa kabira iriku kana iriku ucio niwe uguo kuga ati no atuike rotation ati gwekirwo mujaruo rucio gwikirwo muturukana iyo ni nguona hinya muno no tucenjirie katiba yothe undu ungi miaka eno 7 aria mandikire katiba magikira ati miaka iria yekirirwe yo 10 ni moya ati ungiambiriria wira miaka 5 ni minini muno miaka 7 ni minini muno ndungihota ku for example tariu ni tuge ni twambiriria Uhuru ni ambiririe gwaka bara ino ya kuma guku guthie itagwata Nyahururu for example kiria A104 ino ya Nairobi Nakuru kwaramia barabara ewe gikarika irikaga ta miaka 7 miaka 8 so turauga atiriri president no aremwo ku accomplish projects ciake within 7 years but 10 years is good enough for me no dife na andu aya marauga maundu maya mothe tondu uria turenda Kenya ti politics all the time andu no mwaka makorwo makihuruka na makorwo magikura tutirarora o umuthi turarora rucio rwitu Kenya itu igakorwo ikinyite for example riu ta ithuĩ tuthuragwo ta MPs uguo kuria guothe gucenjanagio atongoria all the time development ikoragwo ciĩ muno no kuria kwina continuity mundu ni ambiriirie guthondeka cukuru na dinarika tamwe wengi oka priority yake no kurikia cukuru iyo no eherio uria ungi guka priority yake ni gwaka demu cukuru ira ni atigwo nuthu na maundu maya mangi so ni tukwenda continuity ya tongoria for me miaka 7 ni minini muno for a president no mwaka tumahe 10 years no America magithia miaka 8
acio they are already developed tutingi compare na andu aria mekuria iguru tutangikinyirika ithui ni gukura turakura we must no mwaka twitikire ati ithui ni gukura turakura tutingi compare na America tutingi compare na UK tutingi compare na the developed countries ithui ni gukura turakinya ni kana karakinya ikinya wa ikinya nigetha kahote kwirugamia kendere tukaragio horo wa president wa Kenya toria riu turaria uhoro wa Trump haha ri miaka hindiria mugathe Moi wa Kibaki ari mutongoria wa bururi Madam Chania ri twathire mwaka in fact 2007 yakianjiriria economy yakuraga by 7%. Riu ndirona makiuga World Bank makiuga ati economy itu igukura by 5.5%. Hindi iria twekire githurano hindi iyo mwaka wa 2007 economy itu yathararira hau ndiri racoka kwiyukiriria tugakinya haria twari mwaka wa 2007. Ni ukuona weta hena thina o miaka 5 tugathie githurano o miaka 5 tugathie githurano twambatira handu ningi urugari wa siasa wanjiriria ningi tukahoboka ringi miaka 7 mundu athiete tamu imwe tukauga turakuhe miaka 7 ikore ogwika ongoro ndukurikia utigire mundu ucio ungi nake okiarikie ri kana athie na mbere na maundu macio urekaga ri we ni ukuona ta hena thina kana ukuga ta mheshimiwa haha ati miaka 7 ni minini muno na tukiaragia uhoro wa miaka mburu ni gwira toni atiriri ti ithurano ciratuma pase economy ithuke totaru for example ri ona Kibaki ithe ndakoretwo ho 2007 tiguo kota kone continuity ya wira wake ri economy tingiathararire Uhuru ri second term yake koguo taikoro ni kuga uhoro wa economy ya miaka yake ri no kabatire ngirabatira kira githaragia economy ni uria andu marahanda tondu economy ina drivers nyingi muno drivers ya economy to githurano pase no wanyita no githuno kiu giekonagie ko atia continuity ya wathani ni kindu kia bata muno na muno gitini gia president na ninge kuga atiriri angikorwo undu ucio no urituhe to an extent tuge ati ni twakihe ndo tutirario horo wa president Uhuru Muigai tayo horo wa presidency wanyita kogo hage kinya hatweke ati president ucio ni agia nduri ona Mugabe na Zimbabwe ri no turagithoma tokora mundu no wakiehere no mundu ataremetwo ni wathani ri president ri ni aheo continuity Kenya ni miaka 5 githurano nyongerero ingi 5 ahota kurekia wira wake na nikio urona haha andu matirario horo wa abunge matirario horo wa magavana marario horo wa president totari kuga o achieve maundu maku na miaka 5 ma bururi mugima ni hinya muno ona he project muthaini wa miaka 5 sakos kinyaginya kuota yacio na toguo office arouga wona wajia kaundu uria ungioka auka na interest ciake gagatigwo turakiona ginya ma counties ni rakuhiana we have got so many unfinished projects na projects ya besa nyingi muno ninge tutiyeke da ukorwa ati ma county ni ma projects ni makwa ma ithurano bururi mugima vision ni ciaga guthii na mbere tutongajia big for tha ici halafu by 2022 isterekete ungi nake okay na nikio urona nginya gihoro wa 2022 andu majite gutanya mangienda atia nigetha ringi vision irai ho ithi na mbere koguo uhoro wa president na miaka 5 ni miaka minini muno na andu aya a global peace ona wa maroko ona marothini wa siasa uhoro na siasa ona mareka atia ona marathaka tipaseta uguritwo na uriragitwo tondu gitumikia makoro makiaria uhoro wa giti gia president gigika na matirari uhoro wa githurano gia Kenya as the lineup is ona no magitwire giti kiu niki marakira kwaririria o kiu gika nakio kinyitite bururi tatha Dorcas ngira kuga atiriri miaka 7 ni miaka minini muno niona ingiuga mo ona iyo 10 nyonaga minini korone ni kuri ingiuga mathane 15 ingiuga 15 gitumi niguo waingira hau project ira wambiriria haria urongoreirio gika campaign ciaku ati ni ugakinyia hana ukorwo warikia project ciaku tondu right now Kibaki athire miaka 10 ungira project ciake imwe itire ciathira
tondu ni ciagire murumiriri ungirora ta riu SGR eno turarekirie SGR eno no korete gukorwo ikinyite kuria yatanyitwo Uhuru ni akuri na Uhuru ni kuinuka arainuka o hindi anjiriria tamu yake ni hindi ningi ni gwanjie kuinuka 2022 ri kinyire hakuhi muno guthira tondu ungirora riu eno big 5 arambiriirie na hene big 4 arambiriirie na hene ri ya mbere project cia mbere ti thiru na turoereire ingi nurona ta miaka eno etigarite ina tondu guku maendeleo mathia 4 years mukambiriria siasa ona ndi 3 years miaka 3 3 years siasa ikambiriria nukwata SGR gukorwo ikinyite kuria atanyitwo nukwona project iria ciothe ciambiriire ta igukorwo ikinyite kuria ciagiriire uguo ni kuga atia gutire thirikari yukaga na mubango wa miaka 3 nigetha tugakimenya atiriri ni miaka 3 turaruta wira tugacoka tukanjiriria siasa cia miaka 2 handu ha kuongerera andu kiria ri tam kana miaka iria megukorwo magithie thiini wa wathani ri ti tutiagirire kumera mathondekage plan ya miaka 3 tondu turakimenya miaka 2 ni siasa marahura niguo ngukwiraga atiriri kungirorwo umai tutekurora ati miaka 5 wira urutagwo miaka 3 ona wira nukiro rambiririo ni budget ndigatha mweri wa 6 twambiririe wira tukinya 2020 ni siasa wira ukurutwo miaka igana miaka 2 to president yakiingira na ruta wira miaka 3 ningi 3 kuwe kuruta wira miaka igana kugo tuge thiini wa miaka 10 araruta wira miaka 5 ekuruta miaka 4 aikora miaka 10 araruta wira miaka 5 ri miaka 7 ekuruta wira miaka igana twamongerera mahinda tumutwarira miaka 15 niguo kuruta wira miaka 5 gukorwo ya siasa miaka 10 niyo ya kuruta wira ndio kana nirona haria thina witu ri thiini wa siasa ni siasa cingiraga muno na siasa ici tugacinina atia citingithira tondu uguo niguo constitution yugite tondu riri tariu ngirikia miaka 3 ri wa kana ri twikiharo ningi kwe mundu urauga arenda gukorwo kiria women rep wa Nyandarua ni ngugitikira redi agithina ni Nyandarua ku defend wira wakwa the same case na president no muhaka aikare no muhaka defend na no menye giti kia president urauga arathiururuka Kenya mzima ona miaka 2 gwika siasa ya president no menini uguo ri at the expense of development uguo ni kuga uguo miaka eno mugwanja marauga ri gutire hindi ingihotekeka ona hanini gutire hindi riu ri hindi ria Kibaki aingirire wathani-ini ri na uria ni ugaga muno mundu gwitwo he muthuri ukaga haha witagwo Mwathi na ni aragia maundu maingi muno akauga atiriri hindi ria Kibaki aingirire ni athondekire kindu gitagwo National Social Economic Council na council iyo niyo yathondekire blueprint iria ya Vision 2030 Vision 2030 na yagithondekirwo gwica kwari mwaka wa 2008 niguo Vision 2030 ni plan ya rorete miaka 20 iguka miaka 22 years to come bururi uyu gukorwo wikarite atia agikorwo turathie o miaka 5 tukauga atiri riu ri mundu ni ranidi kuruta wira no tondu tuhetwo miaka 5 ri tukamenya ekuruta miaka 3 acoke anjiririe kuhura siasa miaka 2 uguo ni kuga atia ati gutire mundu uingiraga na long term plan ithuothe tuingiraga tugicirio horo wa mia andu othe aria maraingira thiini wa giturwa kana ni governor kana ni MP kana ni nywe women rep kana ni president othe makoragwo makirongoreria okuruta wira miaka 5 gutire mundu wiciragio horo wa miaka 2030 miaka igana rimwe iguka thiini wa bururi uyu no ni ngenaga muno ni president witu Uhuru tondu ungirora maundu maria president areka it is continuity yoria Kibaki atigire there is continuity datiganeirie undu onomwe in fact ona ni kuongerera ongereire ugi imagine ati ginya ciana citu ni irathoma free secondary that's a plus ugirora right now healthcare ni turarora ati within few weeks or few months andu ni meguthondekwo free of charge thitugo warora mabarabara maitu ni turakura so there is continuity uko for my president so my president
nĩ ageretie na nĩ arehete continuity na nĩguo tũngĩhoya atĩ ona 2022 ĩgĩkinya nake ũrĩa ũkuoerera athiĩ na mbere na maũndũ macio and slowly step by step Kenya nĩ kũ-develop na ithuĩ tũrĩ arĩa marathurwo leaders tũgĩe na kaũndũ kau atĩ ũndũ ũrĩa wahota ambĩrĩirie ũthiĩ na mbere ũrĩkie ucoke wambĩrĩrie project ciaku that way we will develop. He kindu gitagwo CIDP ndirenda tuingirire maundu megie county riu tondu Uhuru ni arasainire county revenue allocation bill iragituika watho uguo ni kuga mbeca uria cikugayanwo ciringi bilioni 372 uria cigukorwo ucio niguo watho uria ugite mbeca icio uria cigukorwo cikigayanwo riu ri CIDP tondu hatikire county itarutite CIDP yake county integrated development plan ici ni igukorwo cikiruta wira na njira iria yagiriire kana ni gute tukwanjiriria na guku county ya Nairobi tondu thirikari ya county ya Nairobi riu nayo ni yambiriirie mihango ya kumomora ibanda iria ciakitwo hakuhi na barabara o ndomwe na iria ciakitwo hakuhi na stage cia ngari iria cietagwo ciakitwo keheri-inĩ niguo guthamiria ngari kuma gatagati ka mucii wa Nairobi na macungiriro kunina muhatikano wa ngari. Reke tuigue horo ucio wega kuma gwĩ Kamau wa Mwangi twacokereria twarĩrĩrie o ũndũ ũmwe na kaunti iria ingĩ na CIDP ciao. O niguo gwatinda mwena wa Ngara na Park Road gũkũ Nairobi thirikari ya kaunti kimomora ibanda iria ciakitwo hakuhĩ na barabara iria irĩ igũrũ wa mĩtaro ya gũtwara maĩ ma gĩko na iria ciakitwo hakuhĩ na stage iria thirikari ya kaunti ya Nairobi yaigĩte irĩ stage njerũ cia ngari cia ũkui wa mũingĩ arĩ igeria-inĩ rĩa kũnina mũthianĩro wa ngari gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Kũringana na Paul Mbaya ũrĩa ũratongoria ũmomori ũyũ icukĩro cia hũthĩri ya barabara nene ya Thika gũkũ Nairobi irĩkoragwo arĩ Ngara na Park Road na thutha ũcio makahũthĩra mbathi cia NYS kũingĩra mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Kwĩna ngari ciĩho na imwe nĩ ta icio cia National Youth Services kũrĩ iria ingĩ ikuvetwo cioneka nĩ ciagĩrĩire nĩ gwĩtĩkĩrio gũthiĩ criss cross. Mbaya nĩ augire ũmomori wa ibanda ici nĩ ũgũthiĩ na mbere mĩena ĩtiganĩte gũkũ Nairobi nginyagia thirikari ĩkinyanĩrie kĩroto kĩayo gĩa kũnina mũhatikano wa ngari thĩinĩ wa Nairobi. Already tũtharĩtie Ngara ĩrĩa ĩtagwo Murang'a A and B nĩ twatharia Desai Road na nĩ tũgũtharia na rĩu twĩ Park Road kuma tũgũthiĩ Ngara kuma Ngara nĩ tũgũthiĩ Muthurwa kuma Muthurwa Central Bus Station na nĩ tũgũthiĩ railway. Ihinda-inĩ rĩu Mbaya nĩ augĩte thirikari nĩ kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu nĩguo onjoria arĩa mamomoreirwo ibanda icio matigacokererie rĩngĩ. Nĩ wĩra wa thirikari kũmenyerera watho koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere sustain make sure matinacoka nĩ tũkũgeria control na to terminus ciki tũrenda gũthĩra Nairobi yothe koguo mũndũ wothe wĩ Nairobi wakĩte kĩndũ harĩa gĩtagĩrĩire kana uraruta biacara ĩrĩa ĩtagĩrĩire ambirie gũtiga oro rĩu tondu tũkũmũrũmĩrĩra nginya harĩa arĩkorwo. Na arĩa magwĩrĩirwo nĩ ithanwa rĩrĩ magĩkumithia gĩko kĩu ona thengia wa gũkorwo mahetwo notithi igĩrĩ, ĩmwe ya mweri mũgima na ĩyo ĩngĩ ya mathaa 24 gũkorwo meherete. Twaringĩrwo na twerwo notice nĩ Friday, no heagwo notice Friday na Tuesday rũcinĩ akaroka kũmomorerwo. Ithuĩ tũngĩenda Sonko atwĩre atĩrĩrĩ ciana ici citũ rĩ rũciũ tũgacirokia kũ? Atumia yothe tondũ na mena ciana rĩ mũtu makamarutĩra kũ rũciũ? Bũrũri ũyũ tondũ kũrĩa unemployment nene rĩ aya rĩ nĩ twerwo kũrĩa we are displaced, nĩ twerwo kũrĩa tũgũthiĩ. Marigane magũka makue indo ici tũtirĩ na kũndũ tũgũthiĩ kwenderia indo ici, tũrehoya Sonko na Uhuru moke matũteithie na Njagua na Chege nĩ tũmacagũrire tũkĩrie na nduma mũno tũmacagũre twahingire mawĩra maitũ tũmacagũre moke matũteithie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ matigari ma wĩra ũrĩa watindwo ũkĩrutwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩhanda atĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũmomora ibanda iria irĩ hakuhĩ na barabara na iria irĩ gũkuhĩ na stage iria kaunti ĩno yaigĩte keheri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.
Aya, kuringana na uria kuragi uguo niguo mucie wa Nairobi ukihana uguo niguo kurathie na mbere guku mucie wa Nairobi na riu ri ungithoma ngatheti ya People Daily karatathi ngwicia ni karatathi ka namba 4 mutongoria wa bururi nake ni arasainire kitu gitagwo County Revenue Allocation Bill eno ni page 4 thini wa ngatheti ya People Daily iyo ni akuga uria makaunti megukorwo makigaya na mbeca na uria uthii wa na mbere wagire gukorwo ukihanika thini wa makaunti kiuria haha ni atiriri we wita muikari wa county iria wikarite kana kuria ratwirorera ri mwihoko waku ni uriku mwihoko waku ni uriku wa uthii wa na mbere wa haria uri maundu urona mekuhanika atia kuma haha guthie na mbere na mwerekera witu wa makaunti ri uhana atia mucimu he undu wakorwo kiuga uhoro wigie andu aria maramomorerwo vibanda ici guku mucie wa Nairobi thie na mbere meciria makwa na nie ngiciria ni ati utana momorera andu abo mahe enough notice na ono kimahe enough notice mere atiriri haha no mukuma no ni mutumuhete kiwanja haria muthie hau kiwanja kianyu kiho oya indo cianyu muthie hau muka tondu andu aya ni Kenyans na andu aya ungirora taru atumia acio mararuga tucabaci tu ni tu mafindaga ciana ciao na magathomithia ciana ciao wa mumomorera ri na ndunamwira ha guthie ri wa mwira atia so igioria andu metagwo Kenha na andu metagwo governors mutana momorera andu mere ikiwanja nikio kiria wona mare gari at that point thie umamomorere at that point akore ni maheo ta 6 months na ni marega guthama na ni maronio kiwanja ni kiria ya guthie marege hindio mamomorere no tiga kumamomorera utamonetie yes ni turenda gutheria Nairobi no turirikane onaya ici ni ciana aya ni andu na no muhaka ona thirikari ina responsibility ya kurora andu ayo. Madam Jania tihende twajiriria kugeria ku decongest Nairobi na ni undu ugeretio miaka mingi na ni andu ngurani ni twathondekete nginya ministry ya metropolitan Gidero agiuka akigeria ku decongest Nairobi riu Sonko nake ni arageririe na ranjia nginya gucora kiria line cia red barabara-ini ici cie thiini wa Nairobi kumomorera andu aya vibanda icio nigetha twakire matatu kundu cikwehera kuria CBD thiini ri ni ukuona undu ucio wa ni tari humane no undu wa keriri ni ukuona tondu ucio uguteithiriria gwika ati kugiririria congestion thiini wa Nairobi uhoro wa demolition ya property cia andu na tondu ona gutehingo wajia ri ni undu ukorwo na kiha kinene muno na kihagiukaga riria andu matahetwo notice ya kuigana na alternative solutions maita maingi ngiaria ni njaragia uhoro wa alternative solution higo yothe ukienda kugira guteithia mundu no nginya ukorwo wina solution alternative ya undu ucio urera mundu uma haha uthiha wanyita undu wa keri atotwario ndeto cia Nairobi nie iyo ni ndathikiriirie governor wa Nairobi Sonko Kameme FM na ni oririo uhoro wa kiuda kiu uhoro wa hawkers no uhoro wa andu acio mena ibada icio ciretwo illegal na ngiririkana miario yake augire mena kundu gwa gutwara andu acio na mbere ya mamomoreirwo ni mekone kuria meguthie so a day after kana 24 hours after iyo na ira ni ndiramakire kuigwa tadu mamomorerwo na ndaiguite miario yake miario ya governor uria ugite ni mekwamba kuone kuria meguthie twambe twage gukinya uhoro wa andu aibada kumomorerwo twena hokazi Nairobi kigio kinene fiu na ni makoretwo makigeria kweherio na njira ngurani na ni andu aingi ona mbere ya Kidero kwari na agakuo tuyona akiageretie muno muthuri ucio ndi hari ari umuthi atari wira wa guteithia Nairobi ndamuthondekera CV na Sonko augaga ena kundu gwa gutwara hawkers uguo ni acokerete maita maingi muno ni ari kundu gwa gutwara hawkers gakiamba kuga ndakiambe oe aya ena kundu gwa gutwara handu ha guthi kumomorera ara mena tubanda already tondu hawker na kabanda ni agitwaro kuwa suppose gutwaro onake wina kabanda ri ndakiambe oe aya ambe atigena wa kabanda na akorwa mwethera handu ha gwikatia handu ha guthi na andu ya tubanda tumenya ni marihaga licenses
andu atubara ni marihaga licenses koguo no nginya hakorwo hena kaundu kena ruo muno hari mundu wina ka license yarihaga na mundu tena license arorurie nawe ti muhutie koguo uhoro wa hawkers uhoro wa andu airigo ibadas ni maundu maranidi kiongo makiria ya kimwe giikare thi kibange city ya Nairobi ngiongerera hau ni ati mundu othi amnyona ha turariria uhoro wa Nairobi mundu akuri Nyandarua na Kiambu marari uhoro wa Nairobi makiuga atia Nairobi ni itu twaithuothe. By the way muheshimi wa Faith mbere ya mumete kundu guku miaka 10 yanyu ya thirari mugerie muno mwituke Nairobi he counties ni tuike city to Nairobi ni itu ithuothe tatu twi Nairobi nwanyita kuno gya turi poke our noses thini wa Nairobi andu ni matige gu frustrate hingwa turagire guthondeka uria manufacturing na food security ekuonekana thini wa Big Four na food security amwe ni maharaganeirio food security ciao tugucoka twike hata tutaithia uhuru na andu eriu na tutwikire hopeless. Comment yaku Dorcas. Hari kaundu kamwe ingenda kuga na njire mu Kenya hari ari bururi wa Kenya ni wari na blueprint hiria wabangagwo thiini wa Nairobi gutire handu hatabangitwo thoko gutire handu hatabangirwo bus park ciothe ni ciabangitwo na gwakirwo ere jurie kana haria igitwo yobukirwo ni rukungu tondu ngwici yaigirwo handu kiobukirwo ni rukungu gutire mundu miroraga tondu gugigakwo hawkers maigatwikara kuu ngara ni gugwakwo kuri aria mari responsible kurora kutigakwo to ni maramenya ati hau hari safeirwo kina hawkers ni kana wale gukuhindia Mwangi King'ori ndari ogicagi mari guko mabangitwo nona aclas guko tu aristo turu tukorwo tuyurite giko mapakitwo maigiritio ku twaristo twari no to sociala to tumefiteti tu tukoragwo twina giko muno tumefiteti tu twabangitwo wega muno gutire hoka wari barabara othe makoragwo tumefiteti ni tu kwambia ro haria kamukunji ku wonaga komete aria makomaga ku cio je ku guothe kwari kwa hawkers kinya haha Accra kwari na mufango wari mwega muno wenda guthie kugura indo kwa hawkers wathia mefiteti-ini iyo wenda guthie duka-ini gutire muhindi wahingagirwo kana mundu we duka-ini yake wahingagirwo koguo ingenda kuga atiriri mahitia maya mothe monekete ni undu wa nginya utongoria uria ukoretwo thiini wa Nairobi tondu maundu maya mokire kuhanika hindi ya muthuri weho wetagwo Emia Kanedu Emia eho wari muthuri wari ho ritwa riu ucio wari ho muthuri ucio nariga okite mbere ya Majiwa mbere ya Majiwa ucio wari ho ri wari mujaruo ucio ari no maundu mathukiire no no maundu mekire atia uria wacokire uria wari president Mwangi King'ori no maundu marokire mageka atia marahingicikanira ingenda kuga atiriri Nairobi ni itu ithuothe nawe urathi kwambiriria kibanda menya haria uraka kibanda kiu ri haha ni hagiriire haha ndiho kahinda kaigana atia niguo ndukanoke kweherio uhane tari kuingatwo reka atia no ukiambiriria hau no amenyire haha ri ona ndaheania ciringi 500 tondu niguo thigari cia kanjo ciekagwo ukaheana 500 wereke ndugire thiku nini no rira woka kweherio ukahana tari kugura wagurire ni ngoretwo na banda na haro ya ibanda kundu kungi na reke ngwire mugutire mundu utoi hari ari kana ni hagiriire gukorwo ho ona agiaka ngorofa kana akiga kibanda gutire mundu utoi let's jugire horo wa discipline in Kenya reke tutwike discipline ungithie tondu nyamu ya Malaysia Kuala Lumpur town yo blueprint marutire Nairobi is the same no ngithie ku no guthio wenda kugura bagi hari uthiago you have to walk uthio karore kuri ogwika ati they have a very good plan. Let's go back to the blueprint. Eure hena ciringi 372 billion shillings iria iragayanwo ni county 47 thutha wa mutongoria wa bururi muthenya wa ira gwikira thairi county revenue allocation bill kiuria gitu muthi ni atiriri we mwihoko waku ri ni uthii wa nambere uhana atia thiini wa county yaku turire thimu kifugo mugwanja inya kifugo 2 1 kana 6 kana mugwanja kana kifugo mugwanja 3 5 mugwanja 8 8 mugwanja 6 6
kuria Nyandarua mweshimiwa ri mubango wanyu ni uriku tondu mbeca ni cia kiuma? Ona ngenete muno tondu ona raia andu a Nyandarua ni maramakite makona ta gutari undu gwikika no riu tondu mbeca ni ciauma ndina mwihoko ati kuria Nyandarua mabarabara ni meguthondekwo, andu ni mekuheo mai, macukuru ni meguthondekwo, atumia ni mekurorwo, ona youth ni kurorwo. Uguo ni gukugia na development, ni gukugia na change. Na nie tani ndi mutongoria wa Nyandarua ni njui ati tunyitanire hamwe tondu ithui Nyandarua kai tutiruaga tukoragwo tunyitanite hamwe atongoria othe me kindu kimwe na tondu ni turenda kurehe change Nyandarua mbeca ici kigwa kuria Nyandarua ona ni ngagwita wirorere uhoro ri ugakorwo ku mwega na noguo turauga ati to develop counties, not just Nyandarua but Kiambu kuria kungi Kenya itu ni gukura mbeca ici irutetwo ne thirikari surely no mwaka push economy itu to a higher level. Not just one county but Kenya as a whole. So me no jire Uhuru witu thengio tondu onake ni aronete mathina maria turari namo. He mutaratara ugokite na hari na meciria mokite na mutigaire wa homo wa Gakuru wa kugeria kunyitithania county ti gucinyitithania literally no kugeria guthondeka economic block ya central kana gatagate wa bururi. Riu tondu mbeca ici ni ciragitwikire ni kuma ri na kuma hindi ria wa homo wa Gakuru etirwo tutirega kuigua maundu ma tutirega kuigua mutaratara wa githemba kiu hindi ndagithire na mitaratara ni twagirire gukorwo tugiciria uria riu twagirire ku systemwa undu ucio ringi kana ni o county tuge everybody for himself and God for us all kamwiro coketie gatombe tuwe thimo munyere wa waya ni ucio oro waku gutire na uru thika mwatukiria ki githika no thayo tu mundu turacokia ngatho muno ni wa gutuhurira thimo kwenda gutwira atia tukamba tugakiuga happy birthday kuri Kameme happy thengio muno na ithuĩ tuge happy birthday kuri o Kameme eno ni geithiria ngatha icio twageithika matongoretio ni mutumia murata wakwa muno na ndimwire ndiendeketie muno ndungu witu ndirakuigua ni gradation yao aya ingira nderetine riu ni ri na makigena ni kirarekereirio ndungu na reke ngure gutire kindu kiuru ta kindu gikirekererio gacoka gikahũthĩrwo ũru riu tukaiga atiriri marega gukuruhania muingi niki makamenya bici ni ciarutwo makamenya uria ciarumirwo na uria ciahũthĩrwo Jina bere ni turakuigua riu ni ngaiga atiriri onokorwo matigoto include hori mbia ni ikihũthĩrwo uria ciagĩrĩire tuone ngoro ni kundu kuria gutari na barabara ni kwega riu ni ndirakwirire hindi imwe ona gradation ni muira thibitari guku mwena wa Thika ri dawa ni buri mundu athie agathondekwo kaheo dawa buri riu ni ngakiuga atiriri no twende tukiona uthii wa na mbere tocio na makiria muno tukire gavana witu at least barabara tumwe titwega uguo muno agiturorere ni agiturorere tutakire twega niturona ni arathie rikitiria ciatigaritio wake muria yana ingi ironeka uguo itarikiri njega agiturorere muno hau tondu kigina gikire ndungu witu kigina ni kihũthĩrwo wega gitigakihũthĩrwo ũru ũguo na njoke njũrie atiriri uria ni tuonaga mbia ingĩ cio cietagwo cia RASDAP cia cross cia county ni tuonaga cigĩteithia mũno ikiruta wĩra kũndũ ta kũkũ rĩu tamabutĩtio ũguo na kĩ twakiuria kai mbeca icio ciagĩthire kũ mũndũ witũ aya kiuria kĩega mũno tondũ tũragĩetaga nginya iria tũrĩheo nĩ thirikari na county ikire na mbia cio iria kĩoyaga thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ munyere ikara hau mĩtambo-inĩ twaranĩrie wĩre ngirandĩci atirĩrĩ hello thiĩ na mbere nĩ arakũigua ũyũ haha gĩkĩ gĩkombe akarĩa maita igana wakĩigua ũhoro ũcio nĩ thũkũma nĩ nyendagia ndũma kuica ndũramũtica ndigũtũra ndĩmwĩtagĩra thengio mũno munyere nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ aya
Kiai. We. Baba. Korwo ke baba. Gutire na uru na hanini oro wa ruzine. Mwene mwaga biu guko mwena wa Karagita na Ivasari. No thayo. Tutikire kuo wega muno sana. Na tugacokia ngatho ni undu wa reke ngwire mundu gwitwo. Yes sir. Mutu twarithitie wega mwaka umwe reke ngwire na nitugwetererwo ni ngiona ko ona tuiguite wega muno sana. Na tugacokia ngatho tugakiuga happy birthday Kameme na all fraternity yothe kuma tangathi kuma Kameme kayo kwa muingi nginya inyuothe atangathia Kameme TV muge na ihinda rĩega tugacokia ngatho. Kangithiria atongoria acio aitu hau thiini muno. Kingira thiini wa ndereti itu ngwenda njuge atiriri. Yes sir. Ni wega muno kigina giki ni kirarekererio kuona ni kurakoretwo na horo wigi gucoka na thutha ko rĩngĩ nĩ mabarabara matiraga ko rĩngĩ nĩ mathukuru na maũndũ ta mau ũguo. Na ni kuringana na ũrĩa ngiona rĩngĩ kwa mũhiano rĩngĩ ta kaunti ĩno yakwa ya Nakuru na ndĩmĩendete mũno na ndĩtĩagĩra rĩ. Reke tũrorerwo ũhoro wĩgiĩ mabarabara tofauti na mabarabara bũrũri tũrĩ. Anake anini matirĩ na mawĩra na nĩngĩ magĩte mawĩra tondũ kĩgĩna gĩkĩ rĩngĩ gĩtirarekereirio. No nako nĩ tũrathurĩte atongoria wakora rĩngĩ matirĩ na ũhoti ũcio wa gũkorwo makĩhe andũ acio aingĩ wĩra. No gwa thaa ici ũguo tondũ mena mbeca bũrũri tũrĩ. Anake aitũ matiheo wĩra na mahikanie. Thengiũ mũno nĩ Kiai wa Naivasha. Thengiũ mũno Kiai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Reke tuoye thimũ ĩngĩ. Tuthiĩ kũrĩa tũcoke oro kũu mwena wa Naikuru. Munyere wambarire. Ni yule wa Kabatini mwena wa Nakuru. Good morning sir. Morning to you my brother. No kĩgĩtheria atongoria acio. Tũrĩega. Mheshimiwa ndarageithĩka. Ndarageithĩka. Nĩ mwene tukenete mũno tukiuga happy birthday Kameme TV. Nĩ thengio mũno. Nginya mwaka ũmwe twanyitanire na Kameme TV ahingũrwo oro ũguo. Right, reke niĩ njuge nĩ gũkũbatara maendeleo mega tondũ thirikari ĩkũrekereria mbia cia macinani rĩ. Nĩ wega atongoria aitũ a mbere wa county government makĩhingie gĩtũmi kĩa devolution tondũ twaugire nĩ pesa macinani. Mbeca citũ itũmĩrwo wega. Ningĩ ũhoro ũmwe auga wa demolition rĩ. Nĩ agĩrĩire andũ okorwo nĩ arĩa mekĩte mĩako kũrĩa gũtagĩrĩire makaheo mahinda mega nyũmba ciao itanathario. Rĩu for example harĩa Naikuru ũkiuma Naikuru taũni harĩa mairũ ĩmwe wĩ kumi stage ya kwambatana gũkũ Bahati gũthiĩ na mwena wa Nyahururu rĩ. Nĩ ndĩrona nyũmba nyingĩ mũno nyandĩke FC kandĩkwo demolition nĩ Kenha. Na nĩ njikaraga mahinda maraihu maigana ũna na ngwĩciria tondũ nĩ hĩndĩ mabarabara mararĩa kwa andũ acio maragĩkuo nĩgetha makehere mabarabara makuo. Nĩ kuuga atĩ bwana Mbũrũ rĩngĩ mũndũ kĩarĩa kĩharĩkinyĩte agakĩra kĩrao kabara-inĩ. Nĩ kuuga mũndũ angĩkorwo hihi kũringana na andũ mangĩbuata maburi wa kĩrĩa arutaga makĩte barabara rĩ. Njĩra andũ aitũ no makorwo makĩrigĩrĩria na mathĩna maingĩ tondũ wakora plot ya mũndũ ĩkinyĩte haha no agakinya makinya matano agaka barabara. Na no akĩmenya nĩ wega mũndũ akĩbange o tene gũkĩra rĩngĩ gwake kĩmako kĩnene gĩkĩ na nyũmba ĩngĩ rĩngĩ nĩ ya ngoroba ĩkamomorwo nĩ hathara nene. Otherwise niĩ njuge gwĩkwo demolition nĩ wega andũ kũheo notice nĩgetha mũndũ eherie indo ciake kabora gũkĩra indo cingĩ nyũmba imomorwo nĩ county government ũgakora mũndũ athiĩ hathara nene. Nĩ thengio mũno Munyere nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Gĩa na mũthenya mwega mũno wĩna umithio na wĩikare haha mĩtambo-inĩ ya Kameme nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra. Naguo bwana Mbũrũ. Asante sana. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2 1 2 4 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3 5 7 8 8 7 6 tũroria atĩrĩrĩ mwĩhoko waku tondũ rĩu mbeca nĩ ciratuĩkire nĩ cikuma nĩ cikũrekererio cia gũthiĩ kũrĩa makaũntĩ-inĩ rĩ mwĩhoko waku wa kaũntĩ yaku ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere na ũrĩa ũhũthĩki wa mbeca ici rĩ nĩ ũrĩkũ. Tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ kĩoneki kĩa mũtigairĩ wa Homo wa Gakuru. Kioneki kiu ri tondu ni kuringana na ni this is a very personal opinion kiari kioneki very forward thinking ni ukuona ta kana ni njira iriku tungihuthira riu kwanjia kururumura kioneki kia githemba kiu. Mbũrũ ngwĩciria maita maingĩ thĩinĩ wa vision yo ciothe nĩ kũrĩ vision bearers. No ragweta wega muno kayu horo wa Home wa Gakuru ni wari vision bearer wa ki mundu ucio na ni hora mani twakoretwo tuona micemanio iri tatu mekite na magavana aria angi no kuma wa Home athie and rest in peace tutire twekatia tono undu ucio ringi koguo ni kuonania no korwo ni ari vision bearer the main person no korwo ni kä undu ucio tari wa kinyiririka ringi twacoka haha uhoro-ini wa mbeca ici ciĩkĩtwo na budget ya counties. Koguo ndigwĩciria ataikorwo wa Home arĩ oho
mbeca ici nicio cingĩarehe kĩoneki gĩake no ũkorwo he njĩra ĩngĩ marĩ mahũthĩre ta governors wa distribution iyo ya kũrehe wa regional kĩrĩa wa regional mamita regional bulk something no anyita no ici mbeca ici ciraheano inde mbeca Nyandarua mekuheo na iria Kiambu mekuheo icio ni cia budget yao take ta individual counties koguo ndigweciria haha handũ cingĩoka cinyitane pase na ũndũ amenda weka ta regional block uguo no ko mari ma source mbeca kuma kũndũ kũngĩ tũgicoka harĩ ũruti wĩra wa kĩgĩna kĩu for example tariu gĩtũ Kiambu mwihoko waku nĩ ũrĩkũ mwihoko wakwa nĩ ati tariu nĩ kũrĩ project nyingĩ mũno cianjanĩirie na devolution ona kumiga 2013 ona study ĩkĩte na njega mũno maũndũ-inĩ megiĩ barabara toguo andũ ahũri a thimũ marauga maũndũ megiĩ mathibitarĩ twina mathibitarĩ maingĩ mũno matarĩkĩte ona facilities ingĩ cingĩra ku improve maũndũ megiĩ youth na vocational training colleges nigetha youth aitumage skills na mbere ya thiĩte na mbere na ũtenderithia ũndũ ũcio wa youth na vocational training colleges tondũ mheshimiwa Faithie haha na njũĩ tumĩte haraihu tũrũĩte haro nyingĩ mũno nake tũngĩgakinya haha tũkinyĩte na thengiũ nĩ ahotire kũingĩra tondũ nĩ ndĩronire haro imwe ciakwa nĩ arandũĩrĩra kũrĩa thĩinĩ nĩ tũkorwo tũkĩrũa mũno ũhoro wa youth na mauma universities na mauma ma colleges mehererio requirements package ya requirements aga kororĩkĩte kũrĩ ha herobu ureheaga good conduct ureheaga statement ya bengi nyamuta mũgwanja mheshimiwa Faithie ũgakora mwana ũcio ndangĩhota gũthiĩ kwanja biashara kana ũndũ-inĩ ũrĩkũ tondũ ndangĩkĩ afford tondũ nĩguo araumire college timwandĩke bank statement ya rutako herobu akĩrĩha na ndũĩ nwanyita rĩu ũkona mbeca ta icio cioka ni wako vocational training colleges andũ aya matigio haha ni mheshimiwa Amina Taira ara mathie university ara matigwo mone na gwa guthie ni wanyita na cihote ku equip vocational colleges icio mathibitarĩ mara matarĩkĩte na tota Kiambu ni maingĩ mũno ta thibitarĩ wa thogoto kũra level 4 munene muno no wathie ni Kinyamu ũguo ni Fort Jesus yoguo mathibitarĩ macio mambe marĩkio nwanyita mathibitarĩ ta level 5 ma equipo na dialysis machines ma MRI wajikwatie guthi kuriha idogoro kwina facilities ya thirikari na reke njugio na tone ndio wajikuri mathikĩrĩirie mbeca ici mũraigua ciongererwo ti mbeca nini Faithie ni mbeca nyingĩ mũno o county yongereirwo na tondu andu maragia gwatuika ni murahura utongoria hatiri uhoro wa kuhura utongoria oversight no nginya yigiko thiini wa ki thiini wa county zine na thiini wa mbeca tondu mbeca ici ti cia atongoria mbeca ici ni cia bururi na ni cia taxpayer na taxpayer ni nawe no ria ungi na ndakena mũno ni kuigua kundu ta Nyandarua makiuga matire na haro ni tugie county ciothe cinyitane angikorwo ni governor na woman rep abunge MCA ni magucio ũndũ ũmwe nigetha wendo gya kiondo waku na ni je kiondo wakwa na turekira mundu umwe riu okangusha kuguru guku we una kiguoko guku we una kangingo na thutha we ta wajiku wakoro gutire haria ki gutire haria ori koguo ti mbeca cikwenda kuhuthira ni kiongo kimwe ni ihuthiro cibangitwo mibangiriro miega na tondu Big 4 ya Uhuru Muigai wa Kenyatta it is succeed without counties mwihoko waku Dorcas ingĩenda gucokeria president ngatho ni undu wa gucaina mbeca icio counties ndona or every county only 33 billion tondu ciracainwo 372 billions so every county was getting that 3 billion no ciothe county ciothe itiheagwo mbeca ciganaine itikigayagwo kuringana na county uri hana tondu ngikigaira ya Turukana na Kiambu undu umwe no ingĩenda kuga atiriri Wanjiku gwiciria atongoria na governors mamenye Wanjiku aria mekuo thikũ ici ni enlightened na Wanjiku ena high expectations na mbeca irĩkũ na mbeca ici njuge tare gwakwa Juja gutire thibitarĩ ona ĩmwe tiga to health centers mathiaga Ruiru magathi Kiambu magathi Thika Juja ndĩrĩ thibitarĩ ĩngĩrwo atĩ no nĩyo thibitarĩ andũ a Juja mathiaga level 4 gutire ingĩciria andũ a Ndarasha na kũndũ gwĩtagwo Rurumo kũrĩa mathiaga thibitarĩ nĩ improve nĩ mathima improve mbeca ici nĩ ciputwo in use na kũrorwo kũndũ kũrĩa kũhinyĩrĩrĩkĩire mũno tondũ gwĩ in the counties gwĩ kũndũ mbeca icokagĩrĩrio o kũrĩa ciĩkaga atĩa maendeleo matũraga macokereirio
no nyende mbeca ici ma MCA aria mathurirwo maige matware mathina maria mekwao mamatware in the county niguo mahote gutwika andu akwa meguteithika na mbeca iriku na mbeca ici tondu hatire bata mbeca citure citerehagwo barabara-ini na kuria thiini ta kundu gwetagwo Maraba gutire gathukuru gegwitwo secondary kana gathibitari ka improvetwo kana mai andu maturaga manyuaga mai ma rũĩ no njuge mbeca icio ciputwo in use toria Wanjiku ara expect tondu Wanjiku ena high expectations Mheshimiwa kamwira meketa point nguria kiuria nigetha utukanie maundu macio mothe ciuria igire wa mbere president ni asaina mutaratara kuma haha nginya hindi ria county cirinyita mbeca ici ire tondu gutigigituika president ni asaina arafu umuthe mbeca ni ciingira ri mutaratara uria wiho andu ma expect ma county makorwo makiona mbeca icio thutha wa ihinda rigana atia no ndu wa kerire we mutaratara waku tondu kwina mbeca iria cia atumia ikoragwo ikiheanwo ri iri heagwo woman rep ri mutaratara waku na priority ciaku ni iriku ngirikia nyambe njuge uhoro wa youth hari ni makoragwo ngoro-ini ciakwa to ni ciana ciakwa na ni njikarite Nyandarua nao na ngona mathina maria menao na ngamenya mathina macio matirio Nyandarua iki me Kenya mzima. Mwana uyu ni arikia college kana ni university kana ni iriku na ni ambiriria gwetha wira agithii gwetha wira kwandika tu application makoragwo meritwo ma attach documentation kuma ati nduri mukora nduri muragani na nduri muici ukiheo certificate iyo ya good conduct kuria ni ukuruha mbia ugacoka ukerwo attach certificate ingi hau ati ndwari na roni rwa university onoria utathiete university agathi akariha mbia ku ugacoka ukerwo we ugatiriri kana ni woya maroni ukaga kuriha uka default on loans CRB ugithiko ukariha na ingi nyingi ngikira uguo ngiona atiri tutingikira tuone ciana citu ikihinyiririka na aciari aitu makihinyiririka tondu ria metio documents ici macokagirira aciari uguo ni ndwarite motion bunge na ni gucoka twike amendments ndiroria thirikari imbehererie kuriha documents icio ciothe na njoke njuge tariu mbeca cia ririso cia saino uguo ni hari ka process ka follow agwo uguo tikuga ati tondu president ni arasainire umuthi ira umuthi kwi mbeca it can even take 2 months igikinya kuria igakauma treasury cikinye kuria mashinani ni tade priority yakwa ni guteithiriria youth acio twinao kuma Friday na atumia na athuri kurehe development kuma thondeka maundu maingi dina programs nyingi muno especially cia youth dina bursaries cia kurihira ciana cukuru na cia guthomithia aria marenda courses kegugirira sekunde 10 uge horo haria ni ndakena muno mwiroreri wa Kameme ni undu wa gututhikiriria tukuga Kameme irathimwo na thie na mbere na kuongerereka na thie na mbere na kuiguo kundu guothe na makiria njiri andu a Nyandarua no ndimwendete na ni ndiroka. Thank you very much. Chania haha na ruo muno sekunde 10 ugo horo ngwenda kuga ati uma muthenya mwega na idake na topic yo muthi uruti wira wa county tondu ni undu kureto ukihinyiriria andu ngina ciuria nyingi muno ona wiki no yothe ngenda kuga reke itutwike maitho ma thirikari ithuĩ tutari bunge na tutari kura kungi na ara nao me bunge meka wega makero ni meka wega kuga ndacokire Kameme ngatho umuthi tuka happy birthday yao ni tondu uhoro ucio wa youth ni uthumburite makiria miaka mingi muno na muheshimiwa Faith thank you muno tondu wa mujadara ucio na gutwara bunge tondu youth ni megutaithika bururi utari youth utikota guthii na mbere ru tari jao ne kuhuka ruhuka amaka niguo Dorcas sekunde 10 tu please ndaika tu view ingenda kwira Wanjiku haria hothe ari ati athie kwi MCA wake amuririkanie mathina maria megwake
niguo MC ucio atuike wa gwikirira kio tondu utongoria urambia mashinani ugicoka gukinya kwi governor koguo ndirahe wira ma MCAs maririkane kuria mainite niguo mahote gutwara development na tweka uguo aiwa muone ari turathimaga. Asante sana ndio wako. Asante sana. Thank you. Ndio kama iki. Tafadhali utuweke regular tatumia shara kuyongerero mathaa tondu ni wethomithanagia. Thank you. Mujadala ucio njerite producer witu ni regular na kamujadala karia hot gagatiga guka gatia kurenga rengo